Kore ndo ni muthuri ucio. Na ndamuona nie ri. Ndacoka ngira ngira karimi na mundu ucio ucio ti mathenge na ti mugikuyu. Ngiona matina kena. Na nie na nie ndathiaga risacio hari gathuri karia. Ngagithie muka. Mutini mundu utari akiri ni maendi kwirire. Gathuri gaka ri. Nikio kahotete gukubobani uguo. Gatire akiri njega. Ngakiuria mundu utai muthuri ucio ikamukawaini. Na kare na tugombe twiri tutatuhare. Ngakinyua kona ndi mundu mwega. No ndu gatiri ni atia. Ngakoria kiurio kimwe ngathie. Rucio ni ngoka na ko ni gagoka to ni gakiri na murata uranyua cai. Ngakoria wathomagira ku. Waciarirwo ku. Tugigitwarana. Riu ni ndia kimenyire maundu mothe na ndikwira karimi kanau. Kongo wiyathi wandu airu. Nitwitwa rumwa ibaberu.